Unfortunately oturaturagwo gikuo gitikibanga muthenya uria giguka riu master ni arikitie kuhuruka ni ndeto yake ha muno kuri ithuĩ tukimereceive guku turi ithuothe. It's very sad, very sad tondu ni reiragwo gone too soon. Although gutwikaga gikuo gitiri gone too soon, gutigwo ni master ni igotha inene muno, especially kuri ithuĩ family ya Baratha na mafansi othe aria mutwiragira ni njui fans cia master marakirira gukura ni makimuonete, so tuiguite ati ni tutigetwo ni umwe witu ni tukuigua ngoro citu cienditu muno garekira master kiande karamukua ona tutina muhutia ithuĩ karamukua karamumiria nginya barabara karamwikira ngari no guthie turathie kirĩa-inĩ twathi kirĩa-inĩ ni turathi na turanyitwo wega twakinyitwo arathia akomio gatanda-inĩ ri turakĩũrio thĩna rĩu mũrwaru no heanaga thĩna wake ndararia rĩu araugaga Wangui ndekia ndakĩrĩ nyina. Okay. Wangui ndekia rĩu ũguo rĩ ahoreire hau rĩu agĩetha guthia rĩu turageragia rĩu nyina wa Chege na niĩ rĩu tũkamũnyita hai tondũ nĩ akũgũithia kĩ aroka ararutirwo thakame nĩ arathimirwo pressure na hĩndĩ ĩyo mbere ndũĩ ndũngĩgĩthondekwo ta mũtarutĩte mbeca mũirĩtu nĩ arathire na arakĩrĩha nĩgetha agĩtangĩkĩrwo. Rĩu twĩ hau rĩ ndagĩtarĩ iroka irauga metagwo maĩ kana metagwo kĩ he kĩndũ kĩrĩa matinauga drip he kĩndũ kĩrendwo tũrorio nĩ mbeca cigana. Rĩu nyina wa Chege na 600 iratigara 240 tũrakena ndakĩruta 240 twaruta mbeca icio rĩ maĩ nĩ marokire na maracurio nona macurio maraceria mũkia wa gwĩkĩra maĩ macio matinaruta wĩra to matina kĩingĩra kĩ mũkiha-inĩ rĩu kumania na hau nĩ arageririe ndũĩrua ndagĩtarĩ ndũĩciĩkaga ũndũ ũkũroraga. Rĩu tũrĩ o hau tũrerwo thenga waigua ndagĩtarĩ ũngĩ rĩu aroka mwana rĩu ararĩ mũirĩtu aroka arageria kũmwĩkĩra nake rĩu matina ruta wĩra rĩu ũka rĩu eka ũrĩa rĩ rĩu ndarauga nĩkĩ no gwĩthaguta rĩu ngĩrirwo mwangia ngagwĩtagwo atĩa rĩu aramwĩka ũguo nda na rĩu master wakwa aroka aratwĩra nĩ ahurũka mũndagĩtarĩ aratwĩra nĩ ahurũka kĩrĩ kũu thĩinĩ. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ thabarĩ ya mũico. No rĩu tũrĩ kũu he mũirĩtu ũngĩ wa mwĩtaga mama wĩtagwo Bibi nĩ araumire kũrĩa gwĩtagwo atĩa Ngamwa nĩ marageririe to marokire na marakora tũrĩ no gũthondekwo tũrathondekwo ningĩ tũrĩ hau nĩ tũraragia na andũ ao nĩ tũraragia na mũirĩtu ũngĩ mwĩtaga baba mũnini wĩtagwo Esther nĩ tũraririe na Mwangi arĩa kũrĩa koragwo kũ Botswana nĩ twariririe nake na tũrakĩmũhe ũhoro. Rĩu gwathiĩ ũguo kũrathire rĩ tondũ ndĩrarĩ o kũu mũthenya ngĩkĩiga baba rĩ mũndũ ũrĩa twarĩ nake rĩ ndĩrakĩmwona ndĩramwĩta agagĩkwĩra ikayũ no gakari karagĩũka agaikũrũkio rĩu arakĩhurũkio tũrĩ kũu nĩ twerirwo no mũhaka rũciũ rĩu aya mathiĩ kana mũthenya ũngĩ nĩgetha makaheo permit iheanwo no tũrĩ hau rĩu ndagĩtarĩ nĩ aroririe kana makwenda ĩkwo postmortem kana ndakwenda gwĩka tũtitwendwo rĩu kũratuĩka no ekwo kĩ nĩgetha akĩmenyeke nĩkĩ gĩatũma ahurũke nĩgetha kĩrĩa gĩatũma ahurũke. Rĩu nĩ ĩrarĩ thabarĩ ya master ya mũico na ahurũke kũu kwega kũu ona ithuĩ tũrĩthiĩ na Ngai amũige wega. Nĩ ndaigua kwĩna postmortem yuma ũmũthĩ kana so rĩu nĩ ũmũthĩ rũcinĩ nĩ mũthire nĩtũthire na twakĩrĩkia result nĩ ciumire nĩ ciumire mwerwo thĩna nĩkĩ?
I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Prometo, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a share. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Prometo kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Prometo kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen very smart. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Prometo kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Prometo because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product.
Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Karibu nyumbani. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ndio ndo ono mwe uruta mahitia na ona ndeke njuge hatiri ndo ono mwe njuge atiriri ucio ni mwega na wira ne rutite mwega niki gya gukenia muno. Let's begin from there. oje to matawa ri ndagikirite mega na ngori ni mega ya thiini ku guothe ri sawa ri ni njega ni ndi handu ingi muruta mahitia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni atunite na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria watinde na kundu kuria urutaga wira maundu maku mothe no mathite na mboko makigacira ni njitwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa mbari ya Marigu tucokagia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uthi na mboko rugituonia na ingo ciothe ni ngwiraga tabarira ino rugamirio ni Promito Limited. Promito wira one gutigirira ati mundu wothe uratwirorera ni agia na mucie wake, mundu wothe uratwirorera ni agia na gwake, mundu wothe uratwirorera ni agia na nyumba ya gukomborithia, mundu wothe uratwirorera kia giake gitikarite ya indo. Hau niho Promito maingagira thiini wa muturire waku. Wi hau na ni urabatara gwaka. Riu we niwe turetha kahinda gaka ni tuguteithiririe ungi na mwako waku hatari gukorwo giteseka na hatari gukorwo kigerera morito-ini maingi. Urabatara gwika atia? Aikorwo wina kieya urabatara ukagwa Promito uge ni nyendaga gwaka na nyendaga gwaka nyumba ihana nona. Wariki uguo ukahingura construction account. Wahingura construction account ni njira ĩmwe ya gũtwara ũtharo wa gũthii site-inĩ yaku. Twathii site-inĩ yaku tugeka mathabu tukiga nyumba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna nigetha ikorwo ikirika tugakwira wikire 30% na ithu tukubandi 70% na tugakuimplementera project yaku urihage o kahora ndukina gitumi ya wikara wa gukombora ikonire na kieya. Kwena mundu ngenda korwo na kieya na ringi no arigwo no age gukorwo akiona mbeca cia kugura kieya na cia gukorwo agicokania 30% ya nyumba iria arenda. Riu twina product njiritagwo buy and build. Buy and build ni kuga atia ugathi ugetha kieya kia hari urenda gwaka wona kieya ugacoka ugoka gwa Promito ugatwira ni turonire kieya na tunaiguithana mwene ekunyenderia mbeca cigana ona ugacoka ugatwira ngwenda gwaka nyumba ino watwire nyumba urenda gwaka tugeka mathabu nawe kieya na nyumba ithu tukariha mwene kieya tugatigwo nawe tugeka mathabu tukiga cikuhuthira mbeca cigana ona twakwira wikire 30% na ithu twagufandi 70% urihage o kahora ndeto njega kuri uratwira ni ati season ino ya Easter wahingura construction account wikire ngiri 100 na ithu twakuongera ciringi ngiri 100 wari hathire waku ciringi milioni 1 tugacoka tugawikira ciringi ingi ngiri 100. Take advantage of the season urathimo 07295656 na tuko tukiraniria
kwa hiyo mothe ni twako tukigomana haha and most of the time tutigomanaga maita maingi especially on a weekday maita maingi muno tuganaga thini wa weekend hena githweri ndio githweri muno Jimmy ni kwera sijui kama ni biu ya mgambo ikiria lazima kuna njambo kani ndui nio niwe nawona tuikarite haha uguo twina undu wa turehe haha uguo tungatirie haha na twina CEO Promito. How are you Jimmy? Very fine. Ora ruta wira mwega muno na ni hetwo ngeithi nyingi muno kuri andu marakenire ni wira uria uramonirie wa kuria Karen. Yes, nyumba ya kuria Karen. Maroragia ati nduraria kukuraragio githungu ndirenda gwicondoria nduraria kuria urari na virus virus ndonio ukiuga kuria gikuyu gitire virus na mundu rajikira tukora beci ithiwe no nyumba ni thaka muno. It's a beautiful house. Ni nyumba thaka muno muno. Ona ni no nyende nyumba teyo nyumba cia kuria virus ni wirigite kumatoroka monia cabins niwe cio ndu na matumirite kia ndakwiria nyumba icio ciguka average ya rent ni ciringi 400 per month. At the lowest. Riu ni turambiriria kurikia cia keri no turambiriria turarikiria cia mbere igiri uguo nitakuwa ucio ni mundu wina rental income ya 800 800 ni kuona runi rwa Promito ruriumaga oro hau beca imwe icio iriumaga oro hau na nona guraikarite oro uguo no nginyagia hari igwireire Promito ri arakiambiriria so ni ndonio ni aruta wira muthaka muno ni hetwo ni njirite andu aingi muno manjirite ngwire thengio muno ngwire ni wikite wega ni ndu agithi ona uguo rathiite nginyagia kumonia nyumba icio. Of course ni urathire kukionania kuria nyumba ya kuria Kikuyu ya 3 bedroom house na ni nguthie kuo tondu ndatigite ndirarikirira wega this week ni nguthie kwirora haria kinyite. Now that house nayo ni ati 3 bedroom yo ri riu cio ni mucii nake wa mundu uri oro hau njira yo itagwo ya Oldly andu akumetagwo Ondiri niguo mauga mucii muthaka muno na tukacoka tukamwikira landscaping ni nyumba imwe cia iria last year donanagia ni kuririkana hindi ndathiururukire muno ngionanagia last year nyumba iria twambiririe iria twaugaga for the last 45 days he nyumba twonanagia ino ni twambiriria ni ata tureka na nigurikana wathiruka kindu November. Yes na riu out of that ni tuhandite ici riu turahanda over ni cio icio turari nawe 4 months ago 5 months turari nawe kuria kwa riri turari nawe hare hetagwo Kiamumbi turona ni the 4 bedroom iria ihare Kiamumbi riu niwe turathiite ni kurikana turathiite nawe ino ya 4 bedroom ino thaka ni urathiite cabins ndathiite cabins cia part ya nyumba icio na cio ni ndathiite itanarikirira riu turi ino ya Kikuyu ino the 3 bedroom house na ni imwe ya nyumba iria iragurirwo muno last year. I think tugikata ni twikaga analysis ya kuyuria atiriri ni nyumba iriku ni andu ni nyumba iriku muno marenda last year 3 bedroom na 4 bedroom is your mansion 3 bedroom bungalow na 4 bedroom ino twita hybrid tarute twathiite Kiamumbi kana ire urathiite kuhandova kuria Juja nyumba wirigite guthika that type of a house nio last year twendirie muno tona ithu twikaga analysis ya kuyuria niki andu marenda muno ino thoko-ini niki andu marenda gucagura muno na andu acio theri maigwireire haha ona ni njui ni uthia kundu kuingi ukaigwa ni ndaigwireire horo uyu kwa Ngũgũ wa Karanja ona tariu ku one of the customers waku turathiite ni igwire ndio kana ni tugwikirwo ni mundu wa bica akiuga ni ndaigwireirio horo uyu kwa Ngũgũ wa Karanja ngigwa ABCD. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Ngũgũ wa Karanja na nikachukua hatua ya kuwapigia wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa. Progress imekuwa poa. Nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday na kuja naona venye wanafanya.
Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi, nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mimi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30%, watakufund 70%. Kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner. na ngĩambĩrĩria kũigua karũgano kau tũkĩambĩrĩria rũgendo niĩ na mũtumia wakwa ABCD na rĩu nĩ megũkorwo makĩgĩra mũciĩ. Icio nĩ site imwe iria twambĩrĩirie last year, rĩu nĩcio icio tũra hand over na tũkũ hand over tũngĩkagua tũkinye mweri. Ũguo nĩ kwenda atĩrĩ angĩkorwo tũciambĩrĩrie November, December, January, February, March, it's almost 6 months. 6 months. Na nĩ tũkũ hand over tũngĩgakinya June rĩ nĩ tũkũ twa hand over tondũ twĩna site nyingĩ mũno cia last year iria tũrarutĩra wĩra na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria this year. So we have quite a number of them na tũgũkorwo tũgĩcirutĩra wĩra. So nĩguo kenda gwĩkĩra thengi nĩ tondũ wa kũrĩa ũrathiĩ ũkĩonangagia andũ mĩciĩ ĩrĩa ĩreka atĩ na nĩ wekaga nĩ kũmaririkania nginyagia twĩna offer. Amwe aya tũrakĩra maukire hĩndĩ ya offer, mokire hĩndĩ ĩrĩa twanagĩrĩra offer cia last year. Na ngwĩraga andũ aingĩ aya othe tũrakĩra rĩ aingĩ matiarĩ na 30%, gĩcunjĩ kĩu kĩa 30 nao matiarĩ hamwe. Mũndũ ahingũrire construction account akĩambĩrĩria gũikia o pole pole, akĩambĩrĩria gũikia. Ndarĩ side visit kũndũ gwĩtagwo Kinangop, kũndũ tũraka holiday homes 86 holiday homes. Kũu nĩ ũgũbatara ũndware na thikũ ithatũ na reke ngwĩre tondũ ona nĩ ngwenda wĩgĩre kamwe tondũ nĩ cia kwendia, ciothe nĩ cia kwendia. Reke ngwĩre ũrũgamĩte hau kĩrĩma-inĩ wĩroreire kũrĩa thĩ. Tarĩu kũu mũngĩthiĩ mwĩna mũtumia mwĩna tũharo mũthiĩ mũrũgame ũguo maũndũ maingĩ ndĩrakwĩria ũkahũthĩra mwendwa waku mwena mwendwa waku. We are doing 86. Wow, that is awesome. Holiday homes. We hau ũreyonera Lake Naivasha ing'etheire ũguo. Rĩu andũ amwe arĩa mabukĩte mambĩrĩirie kũbuka nyũmba icio twĩna in partnership na andũ arĩa tũrakĩra rĩ, andũ arĩa mambĩrĩirie kũbuka imwe marenda retirement home, ona matikaraga gũkũ bũrũri-inĩ. Nderagwo ũmwe ngaikaraga Sweden. Marenda nĩgetha wĩ gwaku wĩ balcony-inĩ yaku ũguo ũrarũthĩrĩria Lake Naivasha, ũgacoka ũratuĩka ũrarĩa thũkũma cia hau Kinangop kũrĩa kĩanda, ũrarĩa waru fresh air na karũhuho gagĩũkaga kahoreire kũhorera kũndũ kwega mũno. Na rĩu rĩ acio nao matũrĩte mendete gwaka mĩciĩ ĩyo no matiramenyaga nĩ atĩa mangĩka. Of course rĩrĩa makĩmenyerio ũhoro wa Promito rĩ makiuga Promito atĩ no ĩgwĩtĩkĩrie nginyagia mĩaka 7 ũrĩhage o kahora. Macoka makiuga bata nĩ ũkorwo na kĩea, ũkorwo na mũgũnda, ũkorwo na kĩu kĩngĩ. Nĩ ithuĩ tũracora nginyagia the holiday home, so we are doing everything from the design all the way nginyagia implementation. Rĩu mwaka ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo twĩ busy mũno. Oh, that's nice. Tũkĩhand over na tũkĩrutĩra acio mawĩra na icio nĩ tũkuona nĩ njoi mũkũrita bukĩtwo mũndũ ũngĩrirĩria rĩ icio nacio tũgũkorwo tũkĩaria. Ihinda rĩtarĩ ikũnena na ndĩ gũtwara Royal Heights ũthi wone nayo kinyĩte. Yes, wone nayo Royal Heights rĩ ikinyĩte kuona wĩra ũrĩa atigĩrĩire wĩra wothe kĩrĩa structure yothe rũgamĩte. So ihinda rĩtarĩ nene rĩ nĩ ngũgũtwara naguo wone Royal Heights nĩgetha ũkĩone nayo ũrĩa kĩhana. Very fine. Nĩ ngwenda gũkũ introduce kũrĩ andũ erĩ ndĩreciria no ũkorwo ta moĩ. Ũmwe nĩ mũthuri ũyũ, mũthuri etagwo Paul Kareithi. Wekĩra ngũbia hana matũ. Paul Kareithi twĩtaga ithe wa Cuka. Ndanamũigua ũkĩmũgweta ithe wa Cuka rĩ nĩwe wĩ mũkawa harĩa Gaitheri na mũthuri ũyũ nĩwe ũrugagĩra andũ megwĩtwo baratha marĩaga kwa mũthuri ũyũ. Okay, nĩ njiguaga makĩgana haha marĩa goro mũthenya ona hĩndĩ njũkia gũthiĩ oĩ mandathi ma mbeca ciothe. Endaga mandathi njũkĩrĩ mandathi akauga rĩmwe mekĩrwo
muthuri niwe ukoragwo na mukaha hau. Oh, thank you Geithia. Ni ruta wira mwega utinda ukiganwa haha. No marugagira. Na riu nake tukiri na mwanake. Mwanake ucio ni son ya master. Okay. Ni son ya master. Mwanake ucio niwe uranyandikire message na arahurira hwai. Kwiciya maita ta matatu. Kindu thaa mugwanja-ini cio tuko. Na matha no uramenyithirie uhoro wigi wa kuhuruka kwa master. Although ni nyonire message rucini. Ndacoka ndona nake itho acuka. Nake ni akuhurire missed call ta 10. Na riu ndumiriri yuma oro imwe tukiaririe almost the same time. Kumbe marari hamwe ona kone megutwira karugano kau gothe. Ndacoka ndamenya ati itho acuka ri thimu ciake cia mbere akihura ri arahuraga na ndumiriri ngurani. Ahuragire kunjira muthee wake ni ahuruka. Baba wao ni arahurukire. His own father ni ahuruka. Muthuri tuhete gitio muno. Wa gwitu ni athuri aria senior na aria tene muno. Na akoretwo ari mwarimu miaka mingi muno. Muno. Turi andu aingi mamwitaga Dedan. Aenda kuhenia ahuruka. Tutina ko twaria. Oguo yake ri ni agutwira hari arokeire ri riu akenda kunjira riu tigere agukuheaga na ya mbere kwina ya keri riu ya mundu gwitwo master tondu eri anga maracamanirie thibitari hindi imwe. Mutungatiri no gakiri mugeni ni mwenyeji mutungatiri wa gwitu itura ritu ria Gaitheri. Riu kuhana ugu riu werera kuma hau maybe before horo kuma hari ukwenda kurutia twikite ugu nitukwenda kuoya mweke uyu ku uniform andu ra maratwirorera autoguo muigwa si wa Promito akigweta haha ati mundu gwitwo master ni arikitie gututiga na ni joy master ti mugeni muno guku gwitu ni mundu tukiuri mundu tu interactaga nake na twari nake haha last week na Saturday twari nake Saturday haha uguo na ndonanirie uruo na uriku master ta mutari Easter niki uge Easter niki njuki good nuno anyita ruta mutaririe wega master karwana kau haya kaumite ri kaumite Jesu hidiria ainagirwo hosana aicite njawe ya digiri riwe master ni wora nduramutariria ehe ndungigikiaria mathaa matatu gitariria uhoro wa undu umwe ukwenda njoki ati umutaririe Easter niki na njira ngui Jesu arikia kwambua muthenya wa gatatu na niguo maandiri ni arikia uguo ni kuriuka kwa Jesu nikio uigwa wetu Easter na ni bururi wo akwite ri juma atinyoka ri Jumatatu ni ari ukiena ihenya but unfortunately oturaturagwo giku gitikibanga muthenya uria giguka riu master ni arikitie kuhuruka ni ndeto yake ha muno kuri ithuĩ tukimereceive guku turi ithuothe. It's very sad, very sad tondu ni reiragwo gone too soon. Although gutwikaga giku gitire gone too soon gutigwo ni master ni igotha inene muno especially kuri ithuĩ family ya Baratha na mafans yothe ara mutwirораgira ni njui fans cia master marakirora gukura ni makimuonete so tuiguite ati ni tutigetwo ni mwe witu ni tukuigua ngoro citu cienditu muno na nitukwenda kuya mweke uyu kuheana ndumiri itu ya macakaya kuri family ya master ciana ciake mutumia wake ona andu othe na mafans yothe ara tuko tukinyitanira ha thiini wa Baratha ni tukwenda kuheana ndumiriri itu ya macakaya kuri family ni ngwenda kwecirio maybe no gwete kaundu before tukimenyenete what happened. Master ni akoretwo ari umwe witu haha thiini wa Baratha na master ni ndikimwe miaka hakuhi yakwa yothe tondu tugithoma ri ona wanaigua hi akiuga ha twathiaga gutua gwake Ngandamia tondu hake no next na hakuhi cukuru wa Gaitheri wa primary ha bara-ini uguo ni master ndikimwe miaka yothe no thutha wa ukoru turi agima ri na tuko tugika maundu maya ma Baratha twacemanirie na master kuria kwa Wakaritu ni rita riakwa ria mbere kumuona okite igongona ria kuhingura nyumba ya Wakaritu
nĩ ũkũririkana kwa karitũ gwĩkĩra thimũ kĩa mwanya nĩ ũkũririkana rita rĩa mbere ngĩkwĩra nĩ ngũkwenda gũkonithania na mũthuri ũrĩ haha ũrĩa etagwo Master na nĩrĩo twakĩcemanirie nake kana nĩrĩo okire baratha-inĩ thutha ũcio nĩ tũgĩkoretwo hamwe rũgendo-inĩ twĩkĩte maũndũ marĩa twĩkaga namo ma gũteithĩrĩria society na community. Master arĩ o haha nĩ tũcerete kũndũ kũingĩ, nĩ tũthiĩte Mombatha nake, nĩ tũthiĩte Nairobi, twarĩ Safari Park, twarĩ Konza. Master nĩ acerangĩte bũrũri ũyũ kata cia gũkorwo arĩ mũmemba wa haha wa baratha-inĩ na nĩ arakoretwo na ikinya itĩna inene mũno tondũ nĩ ũmwe wa arĩa nĩwe aratũhoithagia no na rĩrĩa rĩgĩte kwaria haha rĩa mũico rĩ atũheaga ndeto cia Easter holidays na ũhoro wĩgiĩ wa kũriũka na kũriũka kwa Jesu Kristo. Arĩ mũndũ mũkindĩrĩku mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio na ndũkũbatara onambĩrĩria kwaria maũndũ ma wĩtĩkio rĩ ndũkũbatara gwetherera mũno kũigua mũndũ ũcio nĩ mũrikĩru mũno makĩria. Agaicoka agaikorwo atĩ na nĩ mũndũ very smart njĩka nĩ anotete ũguo harĩa andũ othe a baratha ndigwĩciria he mũndũ ũngĩkinyĩra kĩwango kĩa mũndũ gwĩtwo Master na no ũrarĩ na family. Master no ũrarĩ na family then na nĩ mũndũ ũikaranagia na andũ wega mũno. In fact ona mbere tũtanambĩrĩria gũcemania baratha ngwĩciria tũraga hau ha Karĩithi mũkora kũu arĩ na andũ na gũkenia andũ na very hilarious ũguo igua akĩaria haha very hilarious. He mũndũ mathomaga nake na kũu kabere anjĩraga atĩ Master nĩwe wamatongoragia kanitha atĩ kũu gwa Idi nĩwe wamainithagia nĩwe wamatongoragia kanitha. So nĩ tũgũkĩaria ndeto ciake atĩ nĩ ngũkenda gũkĩrehe ona ni ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya especially kuri family yake, the immediate family, the extended family na ningĩ kuri andũ othe arĩa moĩ mũndũ gwĩtwo Master na kuga o ũguo wagweta nĩ gone too soon. Twarĩ nake haha weekend na ndarĩ handũ na arĩ mwega mũno na ndainũkirio na akiugaga arĩ handũ haramũtura. In fact ona nĩ kuuga tũtiragĩikarĩte mũno tũterĩgĩte gũcemania baratha na nĩ matao tũraikarangĩte tũterĩgĩte ũiko amenya yarĩ ya mũico. Little did we know atĩ nĩyo baratha yake ya mũico nĩ tohoro agĩũkaga gũtugĩra mũthenya ũcio. Nĩ ngũkenda gũkĩheana ndũmĩrĩri yakwa ya macaka na ngiuge Mwathani ahe family ĩyo hinya na amomĩrĩrie mũno kahinda-inĩ gaka na nĩ tũkũnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩ kwambĩrĩria gũkĩbanga ũrĩa tũngĩhe mũndũ gwĩtwo Master a decent send off nĩgetha akĩhurũke na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwĩgiĩ na akĩhurũke wega. Tũkĩmenyaga ithuĩ ta baratha nĩ tworirwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa bata mũno mũthuri ũrarehaga a lot of balance na to nginya ngĩroigire ũrĩa andũ tũkwenda kũigua a lot of balance na wega wake nĩ atĩ we araragia meciria make we meciria make no rĩmwe no age kũmenda no we ndũngĩmũhinyĩrĩria akĩonaga no nginyagia arie meciria make na nĩ maita maingĩ mũno na express meciria make na ngwĩciria macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũrikara tũkĩmũririkanaga mũno makĩria. Ona nende gũtuĩka mũtongoria wa baratha ona akauga nĩ ithuĩ twekĩrire kamũigua hinya na tũrĩa tũgiaga gakĩgachia bandari na kĩoneki kĩa baratha kauga nĩ tũkwenda mũndũ mũgima batha nĩ kwenda gũtongoria mũndũ mũgima nĩ atũrĩte ndete nĩ endaga riga cia baratha ĩthiĩ na mbere na akauga atĩ maũndũ tũrĩa tũngĩcira tũthiĩte nake nginyagia Mothoni ona kwa wa Karitũ twĩkangĩte maũndũ maingĩ mũno almost every week you can imagine kahinda-inĩ ka mĩaka ĩyo yothe tũtiagĩte tũndũ tũrekaga na mũndũ gwĩtwo Master. Tukiuga gũtikĩrĩ ũhoro Ngai ndoragio kĩũria no twĩtĩkĩrĩrie ũrĩa kũhana no nĩ tũgwĩtarĩrio nĩ arĩa makĩũĩ mũno ihinda gĩkaya kĩa mũthiarĩ ũrĩa kũrathire. Twĩna mũtungatĩri hamwe na ithuĩ is part of us nĩ mũtungatĩri no tũgeithie kĩgwete oro kaũndũ wega Ngũgĩ Jimmy na ithe wa Cuka ona niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ na niĩ ngĩrehe macakaya maitũ ta andũ a Gaitheri na Gaitheri fraternity na mũno makĩria kũrĩ the immediate family ya Master mũtumia wake arĩa marũgamĩrĩirwo mena ciana ciake na mwanake ũyũ wa Master haha the extended family
mundu riria akua niguo andu ao mamenyekaga Jimmy. Ndironire Master in a family, a very big extended family. Ila washuka ni akoni bear witness ya na andu riria ndamonire ndaika ya muico ngiuga ndukana irire karagita mari na family family onokorwo ikuraihu they are not very immediate na matikaraga hau ukona ari na andu tukwenda kumahe macakaya maitu urona ithuĩ ta kanitha wa ACK St Peters Master onokorwo athomaga kanitha wa independent akiuga ni umwe witu rimwe riria twina maundu ni aguka na agakinyitanira hamwe na ithuĩ tukwenda kurehe macakaya maitu ona kuri the brother family tuge ati ta uguo ngugi wauga kirikaniro kiuga thini wa ibuku ria thimu ati Ngai ni atutarire miaka itu na agatwikirira mugiko hari hatari mundu ngihota gukira koguo twitikire ati ni matuko maria Master aragairwo ni mwathani marathirire nawe mwathani aramwita na nigetha akahuruke nake ni kindu kiria kirangenia muno Jimmy ni ati ni tondu wa Master kwĩinvolve na baratha matuko maya make ma kurigiriria ni aratũrire a dignified life akigia na kanyumba arai na handu riu ndangĩratwĩkire ko ni gatene kau no ko kũngĩrwo Master to kwakua ni ng'aragu no riu ni aragire na kamweka ga gũikara a very dignified life tondu athuri acio othe marĩ atatu na ndikwenda gũcingwo out Master kuma rĩrĩa mwamenyanire nao na mũkĩambĩrĩria gathabarĩ gaka othe riu nĩ matũraga kamũtũrĩre kega kamũtũrĩre karĩa ngũgĩaga karĩa gatũragwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ wothe wa kawaida matitiragũraga kuona kĩndũ gĩa kũrĩa matitiragũraga nĩ tũmaũndũ tũrĩa mũndũ abataraga twa mũtũrĩre ũyũ na niĩ kĩu nĩkĩo ingiuga gĩkeno gĩakwa atĩ Master ararĩkĩrĩirie na gũtũra kamũtũrĩre kega kamũtũrĩre very dignified na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩra cianyu ciacemanirie na ithuĩ no tugire ati Master arohurũka ũhoro thengio mũno Ngugi. Thank you very much, asante. Twina nĩguo tũgeithia tũgeithie turega muno amaitwo yakwa njĩtagwo Daniel Mwangi o andũ makĩnjũĩ Cege wa Master. Cege wa Master na ndiagĩũka. Thank you, karibu sana. Karithi Master tiro Master nĩkĩ? Master tiro Master nĩ ũndũ wa mathabu nĩ wacindanaga mathabu. Okay. Gĩtũgeithie rĩu na mũthuri ũyũ nĩ etagwo Mũna nake ũrĩa gwitũ ngwĩra ũyũ etagwo Mũna etagwo Mũna ũrĩa gwitũ ngwĩra maũndũ nĩ ngwace gwĩkĩra Daru Cege agĩtua kũmwĩta awĩtaga Mũna etagwo Mũna. So before tũgeithĩtie rĩ na nĩ tũkwenda na ithuĩ gũkũhe ndũmĩrĩri ya macakaya nawe nĩ tondũ na gũkĩruci mũciari ti ũndũ ũkĩrĩ mũhũthũ Jimmy wa mũkĩrĩ na ithuĩ ndũmĩrĩri na gwĩtĩkĩra na gũsacrifice gũke nĩ njũĩ nĩ karũgendo katũ tũgĩtwaranĩte no gĩtũgeithie no coke rĩu ningĩ ũgĩtwĩre hihi kũrathire atĩa. Erorire itu niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Karĩithi nĩ niĩ ndugagĩra baratha ningĩcokeria Bwana Jimmy ngatho na Bwana Ngugi nĩ ũrĩa manyitĩrĩire athuri acio baratha. Athuri acio baratha nĩ mokaga o mũthenya makarĩa makanyua na hatirĩ kĩũria moragio nĩ mũndũ tondũ nĩ arũgamĩrĩre nĩ Promito. Master ngĩambĩrĩria rũgano rwake tũtiarutania rĩu twarutanirie tene ararĩ mwendia andũ ararĩ mũheani tondũ atarĩ kana nĩ arĩ kĩrĩa nakĩo mũkũrĩa nake na mũgayane nake. Master na mũndũ wothe nĩ akũmũkenerera akamũgeithia na makamenyana na magatuma ndũgũ. Rũgano rwa Master rwaira nĩ arathĩnirio nĩ mwĩrĩ athĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ athiaga handũ mothaga ndama ũtanakinya hau wamwĩta ũ Mũna rĩ ya maũndũ marĩa magũkenagia rĩu hau nĩho ndegeire rĩu Mũna rĩ Master nĩ arokĩte kũrĩa kama kawaida. Master nĩ arokĩte kĩroko akanyua rĩu ona anyuaga karia aroka aranyua karia nĩ ehagia marigũ ma nyegenya ndagũra ndarĩaga kĩndũ kĩngĩ rĩu ndangĩrũma indathi okaga akanjĩra hĩria marigũ ma Meri
ndiramuhiriria ona marena muthuri ungi wetagwo Kaguongo marahuhania hau master anywa iria riake arethira ethira riu arathi agithie ni athiaga nona ni aracokira aracoka ringi ni ndirari ko tondu hindi yo arokire ndiratwarite mai ndari ndatwara mai bana kire ni arokire mundu wa wira ndamuriria andu amangi goka handu kana murie kiuria we andika karata andika ni goka kuandika aragicoka aroka ni aragi turugaga thoroko ni arokire araria thoroko na araheo mandari ma nere araria thutha ucio tena thutha ucio riu kuma thaa kurari kindu thaa 8 thaa 9 thaa 10 ni hagu guo thaa 10 aragithie riu haria mathiaga he andu mathia maria athuri aingi utha yo thige kia drum ya ruru ndu no kunyihia hwai ndia ruru riu ari hau ndia ndeine ruru ri arambiria guthithina muthuri uyu urari ho ri arona muthuri ungi wetagwo Wambugu wa Kanyiri kana ira wa Kanyiri niwe riu uramuoire maroka kahora no akinya andu heta hwa Kiganjori ni aratahikire hau kuma riu hake Kiganjori maraikuruka kahora aramukinya hao ha barabara-ini ri ndanaingira we aramwitanire mucii arathie mucii areta andu ake nake andu ake maroka na magamugira okay baba we urari mucira Rasa okay ni horo ranginyire ukigua ni aratindite ni arari sawa ona tugitigana ruci ni arari sawa ndiratigira ni athii kwa muna mathaini ma thaa 8 ri ni niho ndiraumire ndirathie wira okay ni ndathi wira ndi Kirinyaga nirio ndirahurirwo thimu uthia uruta wira Kirinyaga aca nguraga makorobia okay na ngandania okay tugazitwara thoko okay riu turari Kirinyaga ni niho ndirakihurirwo thimu ndirerwo wiku na baba ni ehirwo ni mwiri amuria ati ni ehirwo ni mwiri na ndakiuma handu anjira ni ehirwo ni agua ni ario ni ndai ta thaa cigana hindi yo riu mathaa ma thaa 3 cio tuku niyo ni ndirahura tware thibitari thibitari ni urahuragirwo ni sister mathaa-ini ma thaa 2 ri mbere ya muthiete turwanjire ukai na ukena ngari ngetha tware baba thibita ona itari riki twaritie nake nio manjirire munana ni moka na ni mona ngari ni mathikirirai nake mwana sa tondu ni hingo twakinya Kirinyaga ri kamwira tuitite murigo ri ni ugwika atia ni mukunjira ni mukoro mwathi thibitari ni mukoro mwathi thibitari na ithu tuhike haha nigetha tu tugiuke twathi kuria turakigwo muno koguo ni ndirakimera uria guguthie ni mukunji riu ni ndiraheirwo resort ni aya already Kirinyaga okay pole sana for what happened I know is not an easy way no ni undu murito hihi munari murathire atia nie riu nie ndiracoka nie ndiraumire mucii ndoka nigetha hinga wira tondu ndirahinguraga umuthi tondu muthee ni akihurukire na tondu wa mutheri na indo ici ni cia mutheri kiria gigutuma hingure niki ndirona ni hatire bata riu ngihinga turoka na kairitu kama ka mwana ke ujitaga mama ka modi getagwo Jini turoka na ko nigetha ona iko kara Jini twambate guka turoka turathi hau karaikara hau ndirarikia ona cia yurura ndirahe atu aria marari hau tondu gitigwo mbirika gutio gute maranyua turarikia no cio rathia ndagitari arahitukira hau aranjira atiriri karithi ndakinya kwa master ni aiguire uru na arathie na aracoka ni aramuheire ni aramuheire ni aramuthondekire aramuhe ndawa riu kuma hau ni ndiraikara hau no igua ni ahe horo cio no horo cio ni uranyuma cio ndwirudi na maundu mangi marathumburaga tondu already baba wanyu ni apacire riu tua kuinuka ri murigi kana ka master keho getagwo murigi karoka karanjira ati ni ndahinga hindi iyo ndakonda hinga murango na twakua indo ciothe riu ni guthi turathie karoka karanjira atiriri karithi no retwo mucii baba ni arwarire muno riu ni ta mundu ri ndirecokera baba ndirauga ni ahurukire
na riu kabo uyu wi muoyo ri no atangikirwo to riu mucie ndathie twarie kwaria na no twarie ona thaa ingi ndacoka riu ndirakira murigi aria twari nao ri ndamera inukai wa indo ici muthiage ndiragerie riu kugwa Gacanja ni master ndathie kuu mucie ndirakiona uria kuhana na uria ndiramwira ndirauga tucarie ngari hindi yo we master ni araria arauga nonda ni ndera riu akenya gunya ninda atiri undu ungi riu twe kuu mucie ri ndrecirio hakiri roko rimwe ndiraririkana mwanake wa my brother mucie witagwo Mwangi ni ndagitari ona no tuirie baba to no ratuiria thondekaga baba uria turenda gwika baba riu tukamuhurira thimu mbere tugatuma ratheo onake ni arumaga nginya Nairobi tuku na magoka na makamuthondeka na magacoka riu ndiramwita matina ngararia maroka turekira kana kagetagwo Ian ka Mwangi karekira master kiande karamukua ona tutina muhutia ithuĩ karamukua karamumiria nginya barabara karamwikira ngari no githie turathire Kĩrĩa-inĩ twathi Kĩrĩa-inĩ ni turathi na turanyitwo wega twakinyitwo arathi akomio gatanda-inĩ ri turakiurio thina riu mũrwaru no heanaga thina wake ndararia riu ndu araugaga Wangui ndekia Kĩrĩa nyina Wangui ndekia riu uguo ri ahoreire hau riu agetha guthia riu turageragia riu nyina wa Chege na ni riu tukamunyita haitwo ni akugithia ki aroka ararutwo ni ararutirwo thakame ni arathimirwo pressure na hindi yo mbere ndungigithondekwo ta mutarutite mbeca muiretu ni arathire na arakiriha nigetha agitangirwo riu twi hau ri ndagitari iroka irauga metagwo mai kana metagwo ki he kindu kire matinauga ndiripo he kindu kirendwo turorie ni mbeca igana riu nyina wa Chege na magana 600 iratigara 240 turake na ndakiruta 240 twaruta mbeca icio ri mai ni marokire na maracurio nona macurio maraceria mukia wa gwikira mai macio matina ruta wira to matina kiingira ki mukia-ini riu kumania na hau ni arageririe ndwirua ndaita andu icio kago ndu kuroraga riu turio hau turerwo thenga naigua ndagitari ungi aroka mwana kudu arari muiritu aroka arageria kumwikira nake riu na matina ruta wira riu kariu aeka uria ri riu ndarauga niki no gwithaguta riu ngiriwo Mwangi agweka gwitagwo atia riu aramwika uguo nda riu master wakwa aroka aratwira ni ahuruka mudagitari aratwira ni ahuruka kuri kuu thiini iyo ni urari thabari ya mwisho no riu turi kuhe muiritu ungi wa mwitaga mama witagwo Bibi ni araumire kuria witagwo atia ngamwa ni marageririe to marokire na marakora turiona no guthondekwo turathondekwo ningi turi hau ni turaragia na andu ao ni turaragia na muiritu ungi mwitaga baba munini witagwo Esther ni turaririe na Mwangi aria kuria koragwo ku Botswana ni twaririe nake na turake muyo horo riu gwathi uguo kurathire ri to ndirario ku muthenya ngikiiga baba ri mundu uria twari nake ri ndirakimona ndiramwita agagitwira ikayu no gakari karagiuka araikurukio riu arakihurukio turi kunino twerirwo no muhaka rucio riu aya mathie kana muthenya ungi nigetha makayo ni kiundu permit heano no turi hau riu ndagitari ni aroririe kana tukwenda makwenda iko postmortem kana ndakwenda gwika tutitwendwo riu kuratuika no eko ki nigetha kimenyeke niki giatuma ahuruke nigetha kiria giatuma ahuruke
no ira wale ya master ya mwisho na huruke kukwega kuona ithu turithie na Ngai amuige wega. Nĩ ndaigua kwĩna postmortem yuma yo mothe kana yuma yo mothe so rĩu nĩ ũmũthĩ rũcinĩ nĩ mũthire tuthire na twakĩrĩkia result nĩ ciumire nĩ ciumire mwerũ thĩna nĩkĩ? I really, really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another one, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another one and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yanu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart.
been a good journey, and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey, and for sure they promised to deliver, and the house looked beautiful, and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you, thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come Yes. and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩũruta mahĩtia na ona ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ arutĩte mwega. Nĩkĩ gĩa gũkenia mũno? Let's begin from there. Kwajĩtwo matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega na ngo rĩ nĩ mĩega ya thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. Tweka postmortem rĩ, we as a family twagirie expose the problem, the kind of the cause. Yeah, within us. Okay. Ni sawa. It's okay for the sake of the privacy of the family. We can leave it at there. Mutugatiri ni wake igua. Niĩ na ũndũ ũrĩa ndĩraigua rĩ nĩ kwenda kwamba gũcokeria mũthuri ũrĩa ngatho mũno ũrĩa gwĩtwo Karĩithi tondũ mũthuri ũrĩa baba wao rĩ etagwo Mwarimũ Ndenda nĩ toguo aigua nginya auga nĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo mũno kũrĩa gwitũ Gaitheri nĩo marĩ founders ya kanitha witũ wa ACK St Peters nĩ mũthuri mũkũrũ ena mĩaka igana bwana Karĩithi ena 93 nĩ mũthuri mũkũrũ arĩ mwarimũ mũrutani nĩ athomithĩtie andũ aingĩ mũno kũu no Jimmy agĩthoma agĩkora mwarimũ aritaĩte aritaire hĩndĩ itũ nĩ agũthomithĩtie amũkorire kiume Teborothi njiguaga agĩthagia andũ mũno Teborothi nĩ ndũĩ kuga 1 times 1 ni mathabu ma timetable ndanaigua karito kia mateborothi teborothi nĩ cio ciĩtagwo teborothi arĩ mwarimũ wa mathabu agĩcoka arĩ mũtongoria wa kanitha agĩakithia kanitha ũcio witũ wa Gaitheri agĩcoka agĩthiĩ agĩakinia kanitha ũrĩa witũ wa Mũringa kĩndũ gira mathaa ma thaa 8 na nĩ akoretwo arĩ mũrwaru for quite some time nĩ arwarire stroke kahinda na agĩkoretwo akĩrorerwo ro mũciĩ
waigua nĩ arĩ a grandson who is a doctor nĩ amonyitagĩrwo kũu mũciĩ na nĩ akĩrĩ caregiver rĩu kĩndũ mathaa 8 rĩ nĩguo nake aragĩire na complication aratwarwo harĩa kĩrĩa Mission Hospital na arahurũka kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 11 koguo no igua karĩithia inũka akĩamba no rĩu akĩigua baba wao nĩ arwarire amba kũhingũtiga wĩra athiĩ kũmũtwara thibitarĩ ithe nĩ ahurũkire rĩ kuona wĩra nĩ ũgũkĩrutĩka na gũthiĩte kũhinga wĩra tondũ rũciũ ndakahingũra nĩgetha mambĩrĩrie mĩbango ya mathiko kaigua master nĩ mũrwaru atigania maũndũ amba muoya mũtwara thibitarĩ koguo ithe wa Cuka nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno. That is very selfless. Kwamba kwaga kuona thĩna waku ũkona thĩna wa mũndũ ũcio ũngĩ ũcio nĩ ũhoro wa goro mũno. Wa kerĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno na nĩ ngugĩte rĩngĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ kũrĩ family ĩno ya Baratha no nyende kuga ũguo tondũ kuma rĩrĩa master aingĩrire Baratha ithe wa Cuka no etĩkĩre atĩ ona gĩtĩo rĩu kũrĩ society na master nĩ mũndũ very hilarious master ũngĩmũkora akĩhuhania ndeto cia one term hau ndũngĩmũkiria no one term master nĩ wa one term master nĩ wa one term ũngĩmũkora akĩaria ndeto cia Gachagua nĩ arerire my sister ũrĩa ũbuatĩte oe kura na atigĩrĩire nĩoya oh that's nice nĩ mũthuri very vocal ona maũndũ-inĩ hau maitũra rĩ kũhoithagia kũngĩ angĩthi kũndũ irima-inĩ andũ gwĩkwo kũrĩa njũĩ-inĩ makora kũkuĩtwo kũrarikanwo no thiaga akahoithia ona to ũrakĩrĩ pastor wa Baratha nĩ ũrarĩ pastor witũ gũkũ wa Baratha ningĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ family ya Baratha tondũ nĩ ya expose athuri acio mũno ona makĩendekaga na kũu rĩ ona kwĩ itũra-inĩ rĩ ũkona rĩu nĩ maheo gĩtĩo na nĩ mendeka na andũ mataramoĩ nĩ mamamenya na koguo naguo nĩ tũkenaga mũno wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ kuga atĩ mũthenya wa Sunday niĩ nĩ twacemanirie na master akĩnjĩra atĩ arĩ gũkũ Saturday na tũtionanire akĩnjĩra nĩ thigũkũ akĩnjĩra mũgĩrania nake no nginya akuoere akĩamba akĩnjĩra ngĩigĩrĩre agĩcoka arĩ na ndũmĩrĩri njega mũno wona mwarĩkania kwĩraga atĩ na ndũkareke Easter ĩno thire ũtatũmĩte mũndũ atheke nĩ weka mũndũ wega nĩguo athiaga akĩraga andũ na toguo ithe wa Cuka kuga ũkũmũhe kĩndũ ũcoke ũmũkore nake na hau nĩ kũheana araheana arĩ mũthuri very generous ũguo Jimmy ũguo ũhoro wa kwenda Ngai master nĩ arendete Ngai na nĩ oigwĩkaga ti kũmwenda na mĩromo nĩ ũhoro arũmĩtie mũno ngoro-inĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩkĩenda gũkiuga nĩ atĩrĩrĩ Ngũgĩ noguo nĩguo makire rũcinĩ mũno ndamenya ũhoro ũcio ndauga anga tũkwenda ithuothe tũikare twĩharĩirie tondũ tũtiũĩ mũthenya tondũ kĩrĩkanĩro kiuga kana thaa iria mwathani angĩcoka tondũ mũndũ ũngĩonire master Sunday aikarĩte hau karĩithia aikarĩte ndakiuga ũndũ karĩithie oiga etagwo mũna hau rĩrĩ hoikarĩte aya nagoro arĩ hau njikarĩte ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ na ĩno no ĩkorwo ĩrĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ atĩ twĩna mũrigo mũnene kana njuge mwĩna mũrigo mũnene onawe ũrĩ witũ wĩra woka mũndũ uga niĩ gũcera ngũcerete tondũ rĩu araka wĩigua ratũirire nĩ muoheirwo mbei ya banyu market mohe tondũ rĩu rĩ master rĩ onekaga tarĩ wa Baratha na no wega gũkĩra Jimmy atĩ ona mwarĩrie na mwĩcirĩrie wa andũ rĩ rĩu nĩ wacenjirie kũrĩa gĩcagi master nĩ celeb wakaritũ ngwĩraga na ũria ithe wa Cuka angĩcera gwaku rĩ rĩu nĩ ũgoca nĩ atũngwo harĩa heo gĩtĩ ona twakaritũ wiki master angĩrokire hau andũ nĩ tuge nĩ gũkoma thioka andũ nĩ mokĩte gaitheri makona mũthuri ũcio ndũrĩ nĩ mwendi gũthoma taifa ũhoro ũngĩenda politics ngathĩti nĩ ũndũ wothe uma ho
ekaga memory riu no uri muheaga uhoro riu andu moka moria ri makoria kwa master kwa master gamera kwa ni ha kianda ona ni wi ha no riu wi ha magakena muno ucio kaigua ni amugurira kina muhekena mwikiona yani uguo mwamekire ni mwa expose ninywa jawa bururi na jawa matura ni tondu mundu omire Kiambu mundu auma Naivasha ungi auma Nyeri oka auga master ngukenda ukimenya uguo ida wa cukara ate mundu urio ukwite kuria gwitu gaitheri ti nguge wa Karanja e mundu munene iu andu maramuiganania na Promito wa CEO ni Promito CEO wa Promito tondu haria onekagira ndio bonekanagira nake ucoke umenye riu andu magutuma ndumiriri aingi muno mauga ni turirwo ni tweka atia na ni marike hoto tondu mathekania make ri ni ndingihota guthekania tau take wena ukwera ngiuma hau na andu ona ndambata gaitheri ndagika ingi hau maroiga atia mauga aja riu ri no kiguita mundu waku ni arakuire kamuria mundu uriku Jimmy ni amenyete horo ara ya Jimmy ora Jimmy ra burigo na riu mathiko meguka ri andu othe ni guteithania mateithanagia ona tukiugaga Jimmy na uguo mutungatiri aroiga ni ati master ni mundu rakimenyekanite na ni mundu andu magikiui na aikohe mundu urire muno ukorwe baratha ni mundu witwo master ni arire ukorwe baratha na undu ucio ndi watuguthona ithwi tutingiuga ati ni a shock but tugukiuga ati tigo twitikirire ati uguo niguo guguthie na twitikie ati ucio niguo wendi wa Ngai na no njuririe awasani ugire marika maku nimita gwate Daniel Mwaki Chege wa master Chege wa master ni woe kaine riu Chege ri he no ndu mubangite as a family kana twamba gukinya hau umuthi ni twaragia no twina matadu ri magutanya mathiko makome ma Saturday ino so but hena riu tukuheo go ahead muhunjia ni akoneka Saturday if not possible Saturday Tuesday then okay Jimmy Echege wa kaigana mucio cio wa keri eno wa keri no mukuru ni Richard no mukuru yacokerera riu Echege wa gatatu ni asoko ni Richard akoragwo ko na guko Loitoktok oni kuo athukumagira okay then gacoko ni wasera gacoko ni wasera akoragwo ko guku muci gacoko ni Joyce agacoko nake ni Joyce Joyce agacoko ni Wangui ni wewe cukuru eke form 4 form 4 agacoko ni Mahatha mo grade na Charity wa isoko ni kahika ukani yatagwo Emmanuel kwanyu murigana ito adana wow musie murathime ena maciarĩtwo marĩa anana okay wauga nĩ mũcemanirie ta bamĩrĩ mwatanya tũgũtanyaga mathiko makome ma Saturday mũhunjia nĩwe ũgũgĩtũhe go ahead wa ID agĩthomaga ID arĩ mũtongoria kũu arahũraga ndera possible Saturday no korwo ti possible we are targeting Tuesday next week mwarimu akahurũkio mwarimu tugacaugĩte Jumaine Jumatano rĩu ire wa agĩthikwo Tuesday rĩ igona juno na tuthi no mwaire Wednesday to no andũ amwe no andũ amwe tũitũra nĩ mweri na andũ aya nĩ amweri koguo tũngĩka nĩ andũ amwe Saturday ona korwo ndikuona ĩyo thenge ki affect mũno
twina igongona ria mutumia nake wa kũu itũra wĩtagwo Minagathĩka. Wa kerĩ rĩ no wĩre family atĩrĩ Saturday nĩ yakuhĩrĩria mũno harĩ andũ kiumia gĩkĩ nĩ gĩkuhĩ nĩ yakuhĩrĩria mũno Jumaine nĩ njegega nĩ yakuhĩrĩria mũno no mere meciria maitũ tũtirauga no nginyagia gũthiĩ ũguo no mere meciria maitũ nĩ ũndũ wa mĩbangĩre kidogo mere nona Saturday nĩ yakuhĩrĩria mangĩhota ku accommodate meciria maitũ rĩ because he is also part of us no witũ na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ gĩthiru already ithuĩ na Thursday Friday rĩu banga mathiko na thikũ igĩrĩ rĩu rĩ mathiko ma mũndũ ũĩkaine tita mũndũ ũtoĩkaine nĩ tũgũbatara some few preparation ataĩkorwo hena nĩ aroigĩte taraira thutha thikũ ithatũ mararĩ na karĩithĩ rĩu mwĩtire ũũ etagwo Muna ndathi gwetha mang'a so you know ũmenye ũndũ ũkaga ũgakua ũndũ ũngĩ rĩ tarĩ mũndũ ũmwe ũrĩirwo mũthuri ũyũ wĩno nĩ double loss nene mũno kwanja double loss number 1 yake nĩ mũthe wake kũhurũka mũthuri ũcio raigua rĩ nĩ mũthuri mũhe gĩtĩo mũno mwarimũ Dedeni nĩ mũthuri mũhe gĩtĩo mũno mamu ahurũkire tene mũno ahurũkĩte mbere mĩaka mĩingĩ mũno agĩũka kũritaya mamu wao ona ti andũ aingĩ moĩ ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno moĩ ona my daughter ndamũkorire yes na tarĩ wacuka wake rĩ wacuka nĩ amũkorire na mĩaka 30 40 na ndamo so you can imagine nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ mamu wao moyo ũyũ mũnini kana ndarahikanĩtie ndahikanirie rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ mũthinguni angĩ mũndũ ebangaga ona atarĩ arakua statistics ciroranagia atĩrĩrĩ atĩ athuri aingĩ bangĩhikia mũtumia wangĩkua mũthuri ũcio kuma mĩaka ĩyo for more than 40 years. Wow, okay. Ndahikana already Jimiana na 93 na ndio kwa retire na 55 na da retire. So it is you can imagine. Tondu gwĩcia niĩ tukĩingira cukuru nĩrĩo araka ku retire. Is it? Yeah. Oh, you can imagine mĩaka ĩyo ndaumiria gakorwo nĩ tawe. Waiguana nĩyo ona ngirahikia wakana atiga ũguo mũno Nĩngwenda gũkwĩra nĩ double loss tondũ rĩu ũcio arucĩte mũthuri ũcio the father acoka akaruci master rĩ of course nĩ mũrata wake build anything master na harĩa hothe ũngĩramũkorire na mbere ĩyo rĩ no mũkorire hakarĩithi no coke ũmenyage aruci customer agĩka mathabu make rĩ na mũndũ ũrĩa ũtaratĩraga tondũ no igua rĩu tarĩ mũthenya ũcio arauga atĩrĩrĩ rũcinĩ nĩ athiĩte Karia na marigo maya na agĩũka ningĩ thaa 7 akĩrĩa tũthoroko arĩire na kĩ na mandathi nĩ ũndũ arekaga oro mũthenya ũguo menyage rĩu Karithia ageria kũrakona mathabu maya nĩ mathũka ariko karĩ mũirigũrĩre Weka mũigua rĩ arakaraga akarega kũrĩa reka mũigua nĩ mũndũ ũrĩa Karithia ndangĩaga gũka master no nginyagia okĩra rũcinĩ no nginyagia aroke harĩa tondũ naho hau nĩ ũguo kũigua okĩra nĩ amagũragĩra ngathĩti na rĩu he siasa ciĩ cama mũno ona gaka ũguo cai mũciĩ ndũngĩigua ona hata kũria kai cai wĩkĩrirwo njohi ũrenda kwamba gũka ũrĩa wa harĩa tondũ gwĩ cama mũno tondũ nĩ ũgwĩcira ũguo mũndũ ũgwĩtwo Karithia ũrĩirwo nĩ double loss ĩrĩa orĩirwo no nake no tũkũmũnyitĩrĩra kũrĩ andũ a baratha arĩa matũĩrĩ mũndũ wothe ũgũtuĩka mũcumarĩ kamwe tũgũikia kwa master na karĩa kangĩ tũkũnyitĩra ũrĩa ũramũrugagĩra tondũ nake nĩ agĩkoretwo nĩ macaka ya makwao mũciĩ ma mũthuri ũgwĩtwo Dedeni
ona andu aingi maturameciritie ati muthuri ugwitwo Mwarimu Ndendani ni ahurukire ni undu wa kumwaga tondu haria yes athuri aria miaka iyo maikarite riu ona ngwiciria rika riake ni tabe hiyo ratigarite ithe wa Mbui wa Kang'aru ithe wa Kang'aru na ithe wa Kang'aru ario mwenyewe onake no murwaru turari na muthuri ugwitwo Waweru ni wa Jomo iri miaka-ini mundu wothe hutitie kenda kwambata turari na ithe wa Jomo ucio ni ahurukire like a month ago na turamuhurukia na ithe wa uria ucio akiri hoho atumia me munyaka atumia nio matigagwa athuri mathie na mutumia ndu ni akiwi kwirora itura ria gwitu ri rio ni rirathimagwo ni andu acio guikaranga kwanyu muri ikari ungetha mundu ona akabutu turari night agithira na night nacio riu ona ni aria mathiete tene ona riu tutinge kwagera andu aigana andu aigana mekuo hau aitu andu aigana Wairũ akarukwo ciana acio ene kindu igana ria 14 na aria oki 114 njirigite kwirwo ni one of the daughters na customer itu ikaraga Germany ajira my grandfather ena around nyina agathiga mundu mutumia murathime akuire na 105 yes acio ni kiu ni andu arathime no ni nyue gaturi muri arathime na muri amau ni mwigitagira kuria ni thakame ya Jesu gwetwo guo ri nigetha andu matioke gututhukia kugura migunda ni ndoririe kiria gwatumire gwetwo gaturiko ndugete woturiko rogi no riu andu aria mari kuo mendaga mutigoke gwika atia kugura kuu uguo guka kuu kana uka kurithia kana uka gwika maundu mangi so it's very sad ora tugwikane ati ni tukwenda kuria yurire accommodators ni atote gutwana turi ithuothe tondu master ni witu na ni njui kwina andu marakimurumagirira ni getha tote guteithania haria tukwata guteithania gwakinya hau gutiga no kubanga no ngende ku make appeal kuri eroreri aitu na njuge master arake mwe witu na natukenia na tukumwirorera na tugakena na tukaigua turi relief ona waigua ukirwo ati master arari na family na turi haha na Chege wa master na digicono kangiuga uguo ri riu Chege no kwihangia maito no kwihangia airitu acio ri waigua mari hau muciri gutire mundu wi wira ati ungirwo handu athiaga no kwihangia koguo nigetha tuhe master send off njega na tugubatara kunyitirirwo na njira imwe kana iria ingi koguo tugukihoya ati mundu wanakenio ni master na ngigua no ena kindu angiheana ri no wega tikira gutunyitirira you're right yes nigetha tugakihe master a good send off ndikane gukiuga atiriri ngugena ni ngwiraga uguo ati mundu angikwage guthikwa wega ri akiritwo ni kihuno ngo mandiko maugite koguo guthikwa wega ri is biblical na mundu kuheo send off njega ni biblical na nigetha tuhote gwika uguo ri ni tugubatara finances koguo no just an appeal ingi make kuri eroreri aitu mwathani ungiigua guteithĩtie na kamucuma na wega gutunyitirira na nigetha tukihurukia master na gitio kiria kiagiriire na nigetha ritwa ria mwathani nario rikagocwo you're right so otaratuka maita maingi muno twakorwo ni ndu tocio tucokanagiriria mucumari witu so twina ucio uragwetwo ati kiuga niwe wina murigori twina namba haha ya Jimmy tucokaniririe indo citu nake Jimmy ni gacoka riu atu represent thiini wa mibango-ini ire wingi na family mathina mbe na kwibanga na committee yao nigetha ithuothe twacokanirira twi hamwe ri ni tukwota guikara thi twirane tukugera njira ino na tukugera njira ino and I'm sure tondu ni Chege haha
otoguo tuiga nike tu accommodate na ithuothe o andu maheo chance ya contribute nigetha gwikinya ringi kindu ta Thursday Jimmy ri no tugena gikaro twirane tukinyite haha tukugera njira eno nigetha ithuothe mundu wothe aigue ni participate thiini wa igongona ya ukihurukia master. So namba ya Jimmy hau uguo ena gathimo Jimmy akona kwatiga haria mucii ni ka nyumba na riu ni tondu riu no tuhe mucumari waku andu othe a family no yo nene tucokaniririe ciothe nigetha tuhote gukorwo tukinyitirira family ino na tuthii tutware mucumari witu twita baratha nigetha tunyitirire family ino kahindini gaka maratubatara nake na maundu mothe no megukiagira. So atagiko twina undu ungi muingi muno ni ngwiciragia tukinyie hau umuthi no kuria atiriri master agitwa guki replace wa baratha-ini ri mugitwiciria twina itha wa Cuka muna kana atia noguo nije kwina andu ingi muno menda guka kwina andu ingi moka baratha guku by the way kwina andu ingi muno menda guikarira giti kiu uguo to nake no iguo nake hena kingi aratengeragia ro guku Giacia ende au ni arauga ciamania kwa andu mundu mugima mundu na kioneki na ningwenda gucokeria in a very very special way, not because he is here Jimmy Kagoni ngatho tondu I don't know meciria make mareciririe twambie baratha because niwe ukoragwo producer wa program iyo na niwe bangaga eguthii atia even the way eciririe ati no twambie baratha agiciria ati no hote na gucokaniria andu itura riake ti andu ingi muno makona wendo munene wa andu itura riao taru hena mwanake wa jinura haha ngioka haha nguriragira Jimmy ngamwira ni ndeigua uruguro akaje ko kiorete to mundu ucio ndimbuteithie akaigua ndigura ndimbuteithie biro ndegubatara kunjinura but ti andu ingi muno metikagira ati andu ingi muno moi oimira akoimira iri wiki na akathie ndigu atiritagira andu aria angi mwena urio amageithagia mwena urio ungi akamera we ni imirire ona meciria magukorwo ati ni gwiciria tuko twina baratha na tiga ni meciria make master gitio kiu gioka kurikirira itingiagia ho na is a lesson to us that opportunity ria Ngai atuhete ri niki tutigio kwiyenda ithui niki tukinyeria andu aria angi wega so ni ngwenda kumucokeria ngatho cia manyamu na mangi muno agika tutegutira tukigweta tondu mundu agika nigetha kimenyeke niekaga na no ngwenda gucokeria ngatho muna ngatho because ya gutekera responsibility ya thuri acio riria Jimmy onire twina thina wandu acio ni maragagia kuria ni mekwenda aigire othe atekwenda kumenya kana mundu ne na mutumia kana ndena mutumia na munanya ikuretwa akimamenyerera muno o muthenya akamehekagia kuria so nitukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya in a very special way mutungatiri you have been part of us na ni joy ni ukuretwo na ni mwarangagia nake ona ndanaigua rimwe nginya school fees ya ciana ikirihwo we niwe muraraniria na Jimmy na kiugo ugatwara thukuru you know I really want to thank you mwaka uyu ni turihite mwaka uyu ni twarihire wothe tutire thire you know thank you ntondu agutuika mwihokeku ona Jimmy gutikira kuhuthira so nino njire Jimmy ni unarugamite na muthuri ucio uria mundu angigeria na ni joy ni mwa appreciataga maundu mothe mekagwo na no tukwenda gucokia ngatho ni tondu ithu turiga ta brother ithu ni turekite uria uyu nduri ungihota guteithia mundu ati mundu ucio ona agithi kuhuruka ndangiuga ati ni erirwa miriwa yao ngwenda gucokeria ngatho cege because ni tondu guka haha nigetha represent family yanyu na ni joy mwina kahinda karitu especially tondu gikuo kia baba witu giagithio na ihenya ni tukwenda kumuhoya mumiririe na riu mutigeke maundu ta mureiki ni tukugeria kumusupport uria tungihota tunyitanire turi ithuothe tondu mundu ni witu ithuothe nigetha tukorwo ni twamuhe gitio kiria kiagirire na maundu mothe ni megutuika ma ukorwo makirikira so wathie mucii uheane ndumiri itu ya macakaya
na uge twĩ sorry muno na hoyane ndumiri kwĩ maitũ wanyu twanakorwo nake nĩ njũĩ twanakorwo maita maingĩ na ciana cianyu na hĩndĩ ona komiti ĩrĩa ikarathi mũna tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ ũragwo no ngo nĩ ũkwĩrirwo tondũ maũndũ mothe ĩgũciara mwaki rĩ yongithagia yaciara mahatha yongithagia na mũtungati nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra. I think the best thing to do Jimmy is kũrinki mũtungatĩri akorwo link between us na family na kĩheana thoughts citũ tũheane thoughts citũ mĩciĩ yerĩ korwo gĩtũthikire nĩgetha ũgaikorwo ũgĩtũ update-aga nĩgetha kũgĩkorwo he ũndũ tũkũhota gũteithania rĩ tũteithanie na tũte kũrĩkĩrĩria. Finally twatiga mathiko no makorwo me Tuesday probably Tuesday niho tũroiga mũno. That's our appeal. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwara makaya maitũ na nĩ tũgũtigĩra nĩ tweka ũguo participate na njĩra cierĩ. So without much ado nĩ ngwenda kũ request mũtungatĩri nĩ ũgĩtũhoere nigetha tukorwo tukirikiri no nigwenda kumrequest tu o ugo turi thini wa mundu ya mahoya. TV no nikira andu ingi muno makimiruragira na niturihaga bills citu munjitikirie ndehe bill oro imwe tu nigetha coke tuhoe na warikia gutuhoera gutiri ndungi no kurikiria tukurikiria na bill ndenda kureha ni gukumenyithia ni ati ugithi na mbena gutwira no tukuririkanagia ni season yaku ya kuigira na mucii utanamba guthii mucii munene wa matuini take advantage of the season no korwo kigira na mucii ucio koragwo kiheagwo ni andu metagwo promito maguteithagiriria ni tondu we uratwirorera hwaini wa muthi angekorwo wi hau ugo no wende gwaka mucii angekorwo wi hau ugo no wende kuiriga kia giaku angekorwo hau no wende gwaka nyumba cia ukomborithia angekorwo hau wina kia aido ukagwa promito nigetha tugwakire mucii na ihenya tora kungiteka urikane tukiraga tuonie kia giaku wambe hingura construction account ukigwa promito tweke BQ tweka BQ tugakwira wikire 30% na tugagufandi 70% ici ingi urihage o kahora twina product njeru itagwo buy and build no thi wethekea mwiguithani na mwene mukura na mbeca cigana ukigwa promito sagura nyumba ĩrĩa tugwakire tunyithanie CCR tugitie 30% na twambirie gugwakira o toguo turathi na mbere na gutariria season ino ya Easter turakwira wa deposit ciringi 100 wahingura construction account na ithu twakuongera ciringi 100 wariha thirĩ waku wekira ciringi milioni imwe ni tugacoka twakunengera ciringi ingi 100 take advantage of the season urathi mu 0729506506 nigetha wambirie thabarĩ ya kwĩgira na gwaku. Thank you very much. Tubiru tu tutumaga nyone gĩa kũrĩa ndigagĩthire ũguo na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega so take over nigetha tũrĩkĩrĩrie na no igua ndĩ na ithatũ iria ciũĩkaine to na niĩ no igua ni maũndũ makwa ndigĩtangathaga mothe na take over tũgũkena Ngugi nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa TV na ya Ngugi wa Karanja ona mũno makĩria no tũgĩkenaga rĩrĩa tũgũkĩigenerwo nĩ CEO tondũ nĩ tũrathimĩkaga na once again mũrigo ũcio tukiri naguo ni ngwendaga kuga ati ni wa baratha muno ni turetikia ati Ngai ni agutuhotithia orona ithe wa Acuka onake no party to no tukumunyitirira ithe wa Acuka baba ona mwakĩigua akiri witu muno o toria master witu nake ithe wa Acuka nake ni witu muno oguo no tukwenda kumwihoya toguo mauga tukuanĩrie mĩrigo ĩyo ĩrĩ na nigetha nake mwathani thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Reke itũhoe. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we arĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩ muoyo na agagwĩtĩkia ndagakua ona atĩa na mũndũ ũrĩa wothe ũkuĩte na nĩ agwĩtĩkĩtie no agatũra muoyo. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe master mwana Gacanja mĩaka ĩyo mwathani ũramũheanĩte kũrĩ ithuĩ na nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kĩnene kũrĩ mũtumia wake na ciana ciake. Nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kĩnene mwathani kũrĩ family ya Baratha na agatuĩka kĩhumo gĩa gĩkeno kĩnene na agatũrehagĩra gĩcanjamũko kĩnene Baratha-inĩ na kũrĩ aroreri othe a Ngugi wa Karanja MCTV na nĩtũkwenda gũkena nĩ tondũ ũrĩa Ngai kũhĩtũkĩra CEO witũ wa Promito Jimmy Kagoni wa tũmire tũmenyane na mũthuri ũcio gwĩtwo Gacanja kana master
ande tugukena ni tondu wa kwigiritania na Baratha na aka kwigiritania na Promito. Mwathani ni umurathimite na mucii no gatuma ati kirikiriro giake Mwathani ararikiriirie na mutaurire urari muthaka na muturire urari wa gitio. Ithe witu na Mwathani witu na no twina umiriru ona turungie mbere yaku ona riu tugithikiririo ni andu ngiri nyingi kuga ati muthuri ucio gwitwo Master ndakwite Mwathani ni tondu wa kurekererio no arakuire tondu matuko maku maria wamugaire guku muhuro uyu wari wa Mwathani ni marakinyire tondu ria wagirire gwikwo mundu. Ithe witu na Mwathani witu ni arekitwo ona arwara ni arahanyukirio thibitari. Ni tugucokia ngatho ni tondu wa family yake irugamirĩirwo ni Chege aria tuye nao ihinda riri Mwathani mari na ruo runene ni tondu wa gutigwo ni baba wao. Maitu ari na ruo runene ni tondu wa gutigwo ni muthuri. Ciana iretaga Master baba munini cia brother yake ona kuri na ciana cia sister ciake iramwitaga mama ona other members of the family. Kanitha waku IPCA wa kuria Muringa ona guo Mwathani ni tuyi ni uriirwo ni mukristiano ona andu aitura ni moriirwo ni murata. Ithe witu na Mwathani witu ni tukwenda kuhoya ati uthie na mbere na gutumiriria ona weroriria itu ni moriirwo ni umwe witu. Ithe witu na Mwathani witu ta uria twahoya ati witikire kuheana kiria giothe gigubatarania ana nigetha tukihurukia Master Mwathani tutikae kunyihanyihirwo ni kindu ona kimwe kiega. No twende kuririkana ithe wa Cuka Bwana Karithi uria nake ari kiga kinene muno Mwathani gia athuri acio Kamuigwa Njuki na Master gutigirira Mwathani ati onao ni mahuna na maikara na muturire mwega. Ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa wendo wake kuri ona wiheani wake na taguo twauga uhoro wa Mwathani gwitikira kuhanyukia Master thibitari ona we ari na kiaha na kwiriirwo ni baba wao ni ukuonania wendo munene na kweheana kunene. Onake ihinda riri aracakaya gikuo gia baba wao Mwalimu Dedan onake hamwe na family yothe ya Mwalimu Dedan na kanitha waku twamaneana moko-ini maku na nigetha ona umumiririe na umagirie maithori. Ni thengio ithe witu na Mwathani witu ni tondu uria watuheire TV ino ya Ngugi wa Karanja MCTV nayo ni twamirathimithia kuhitukira TV ino Mwathani. Ni tugite na arata aingi ni tugite na andu aingi a wendi mwega ona Mwathani no tukwenda kumahoera aria mari guku bururi-ini aria mari nja ya bururi magitunyitirira na nigetha Mwathani tuhe Master a decent send off ona ho twahoya ukiriririe kumahuthira na kumarathima ni undu wa ngumo goco wa ritwa riaku. Tutingiriganirwo ni our patron wa Baratha our CEO Honorable Jimmy Kagoni onake twamuneana moko-ini maku. Ni tukenaga Mwathani ni tondu wa wira munene na mwega uria arutaga ona riu Mwathani murigo uyu munene uri cianda-ini ciake tukwenda kumuhoera wega waku kumuhoera utugi waku na kumuhoera kirathimo giaku. Uthie na mbere Mwathani na kumweroheria hinya ona uthie na mbere na kumuhe ugima mwega wa mwiri na muno makiria kirathimo kiu giaku we Ngai gitaumagwo thutha ni kiaha giture iguru riake. Utume Promito ithie na mbere na gukura kuma riri-ini umwe nginya riri-ini uria ungi. Urotua Promito muti munene Mwathani na nigetha andu aingi megitagie ho iria amwe mekurathimwo Mwathani na micii andu makuite ngoro ati no magie na micii. Ithe witu na Mwathani witu macera Promito makegira na micii kuri andu riu mekwigira na ciana na megire na micii kuhitukira Promito. Ithe witu na Mwathani witu as they continue delivering the promises they have promised all our customers twamahoera wega waku na twamahoera kirathimo giaku. No tukwenda kuhoya ati Mwathani uthie na mbere ukiararamagia family ino the Promito family na nigetha iroto cia andu aingi ithie gikinyanagira na riria Mwathani tukuona ugithie na mbere ugitukuragia na ugituongagirira no turiteaga ritwa riaku na tukarigoca muno. Na riu tweneana moko-ini maku na nigetha na riu tutungatire na uturathime tondu ni rihoya ritu tugigucokagiria ngatho o ritwa-ini ria Kristo Mwathani na muhonokia witu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you very much. Asante.
I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site, we inspect few things. Like for instance, we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling, because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom. So when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property, and I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you, and we are telling you don't have to have all the money. You just need to raise 30% and then we do the rest for you. So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, in our own design. Like you can see, all spacious. The bedrooms are all en suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Promito. Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today I want to show you as they are ongoing. So here we are doing 3 cottages for our clients. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression, and for that reason we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structures for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu, and then from there we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I asked you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the sites that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you.
Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging, there was a lot of coldness, the ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in, we have moved in with our teams. They're already working on certain areas around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction, but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one, which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I've been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Promito, delivering the promise. Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them. And unfortunately, they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design. You can pick one of our designs from the in-house because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom. Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. One is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So manageable. Especially when you trust Promito to do this for you.